Riria akristiano thĩ yothe marakũngũĩra gũciarwo gwa Gakenge, kuri Akenya megwĩkinyĩtie kĩhaaro-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũngũĩra thigũkũ ĩno. Aciari marehete ciana ciao gwĩkenia na mĩthako ĩtiganĩte. Maugĩte ona kũrĩ na moritũ mamang'etheire no megũkũngũĩra thigũkũ. Ngũkĩte gũkũ Uhuru Park kũrehe ciana ciakwa cione mwago wa Christmas na nĩ makena mũno. Nakuo kĩhaaro-inĩ kĩa Luna Park ũkũngũĩri wathiĩ na mbere. Akenya no kwĩgangaria, angĩ ao makĩhũra mbica iria igũtuĩka kĩririkano kĩa ũkũngũĩri wa ũmũthĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩhaaro gĩkĩ Gerard Kĩmari akiuga mwaka ũyũ biacara nĩ ĩthiĩte thĩ. Mwaka ũyũ business nĩ ĩrakoretwo ĩ thĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa, no rĩu ngwĩciria nĩ makĩrĩ mathiru, nĩkĩo ũrakĩona andũ ũguo maroka. Rĩu ndĩrona kwĩna ũtiganu mũnene mũno. Nakuo mwena wa Karioko, ciana iria itarĩ mĩciĩ onacio itinatigwo na thutha mambura-inĩ maya. O mũndũ egwatĩra gĩtharĩ gĩa gũikia nda. Msamaria mwema amekuja ametusaidia hapa, wametubaia chakula, wametukumbuka simu kama safara. Every Christmas day ambayo 25th siku ya leo watu tunakuja kwa wingi venye umeona, tunakuja over 100 saa zingine 200, tunakula, tunafurahia, tunakunywa, tunashukuru Mungu. Umuthi gũtiuma mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ cia Nairobi, ona nduka iria kũhingũrĩtwo nĩ ndare. Ona mĩhang'o thitĩnji-inĩ cia ngari ndiuma mĩingĩ ta ũrĩa kũrahanĩkaga ira. Wĩra ũmũthĩ ti mwega sababu ira tũrarĩhagia 600, ũthĩ tũrarĩhagia 400. Ngari ĩno ũrona haya kĩrũgũ ya ithata rĩ tũratũmĩte ngari ta ya 20, ici cithiĩte ngari 10. Mũhatĩkano mũnene wa ngari na andũ ũrĩa ũkoragwo ho ndũngĩhotithia kũrũgama haha ndũgamĩte. No rĩu ndirakĩrania barabara ya Kenyatta Avenue gũthiĩ Kimathi Street hatarĩ na ihĩngĩca, kuonania atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mathiĩte icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Mũthoni wa Wangari.